hihi nĩ ũĩ First Lady wa bũrũri ũyũ arĩ o gacungwa mbere ya twĩtwo mũtumia? Mbere ĩyo President wa mbere wa bũrũri ũyũ Jomo Kenyatta nĩ arĩ na mũtumia wa mbũri woĩkaine ta Wahu, no aingĩ matiamũmenyete nĩ amu rĩrĩa President Jomo Kenyatta atuĩkire President ndamũrehire harĩ mũingĩ, amũhithire na nĩguo arehire gacungwa mũingĩ-inĩ, na nĩko andũ mamenyire ta First Lady wa bũrũri ũyũ. Tamakaĩ arĩ mũtumia wa kaigana wa kana wa President Jomo Kenyatta. Rũgano rũrũ nĩ ũrũĩ hihi? Aca, ndũgagĩthiore mĩtambo, gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV, niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored. Ikara hau ngũtarĩrie rũgano rwa Wahu wa Kenyatta. Wahu Kenyatta aciarĩtwo arĩ Nyokabi Wahu mwaka-inĩ wa 1897 hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũtoĩkaine ta Kenya, matukũ-inĩ marĩa Mũgĩkũyũ mawĩtaga bũrũri wa Kĩrĩnyaga. Wahu aciarirwo mwaka ũmwe mbere ya mũthũngũ ambĩrĩirie kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ na kũnyita wathani wake kũrĩ mũndũ mũirũ mbere ya bũrũri wa Mũgĩkũyũ gwĩtwo East Africa Protectorate. Kenya ĩgĩtwo Kenya mwaka-inĩ wa 1919, mwaka ũrĩa mahikanirie na Jomo Kenyatta, Wahu arĩ na mĩaka 22. Wahu aciarĩirwo hakuhĩ na Ng'enda mwena wa Gatũndũ. Ti maingĩ mataragĩrio megiĩ gĩthomo kĩa Wahu ona kana bamĩrĩ yake. Thutha-inĩ ona athiĩte thukuru wa Misheni. Wahu ahikĩire Kenyatta rungu rwa ũndũire wa Mũgĩkũyũ kuonania uge mũnene wa ũndũire mbere ũcambicũrĩtwo kaimana nĩ mũthũngũ. Wahu mendanire na Kenyatta matukũ-inĩ marĩa etagwo Kamau wa Mũigai kana Kamau wa Ngengi, atanabatithio mwaka-inĩ wa 1914 na agĩkorwo akĩheo rĩtwa rĩa Johnston Kamau. Na thutha ũcio athiĩ Rũraya agĩcoka gwĩtagwo Jomo Kenyatta. Atuĩkire Jomo mwaka-inĩ wa 1938 nginya rĩrĩa Kenyatta akuire. Airu angĩ a Wahu marĩ Mũngeretha Edna Clark, mũtumia wa kerĩ wa Kenyatta, na Grace Wanjikũ, mũtumia wa gatatũ. Nĩ wega ũtaũkĩrwo Kenyatta acenjirie marĩtwa make maita 5 mũtũrĩre-inĩ wake, ũũ atĩ aciarĩtwo arĩ Kamau wa Mũigai, ithe akua na agĩthiĩ gũikaranagia na ithe mũnini marĩ na nyina, akĩĩta Kamau wa Ngengi, na abatithio mwaka-inĩ wa 1914 agĩtwo Johnston Kamau wa Ngengi. Mwaka-inĩ wa 1920 agĩteanĩria rĩtwa rĩake rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na handũ-inĩ ha marĩtwa macio akĩĩta rĩtwa rĩa Kenyatta na agĩtuĩka Johnston Kenyatta. Ndaigana gũtigithĩria hau kuona cama wa gũcenjia marĩtwa ndwathirĩte. Mwaka-inĩ wa 1938 arĩ Ngeretha agĩteanĩria rĩtwa rĩake rĩa mbere na akĩrĩnyihia rĩthome ta rĩa Mũgĩkũyũ Jomo. Akĩũmbũka gũthiĩ Ngeretha arĩ Johnston Kenyatta, no akĩhũndũka Kenya arĩ Jomo Kenyatta. Atũrire arĩ Jomo ũtũro wake ũrĩa watigarĩte wa mĩaka 40 nginya rĩrĩa akuire mwaka-inĩ wa 1978. Wahu marĩ na Kenyatta marĩ arika, na mbarĩ ya Wahu yaumĩte o hakuhĩ na mbarĩ ya Kenyatta kuma Ng'enda, kũrĩa Kenyatta acokire gwaka mũciĩ ũrĩa maikaranirie na Wahu mweri-inĩ wa 11 tarĩki 20 mwaka-inĩ o ũrĩa Wahu na Kenyatta mahikanirie na magĩtanahĩrwo na mwana wao wa mbere. Kenyatta agĩtĩa ũndũire na mũtugo wa Mũgĩkũyũ na akĩmwĩtania na ithe mũciari Mũigai. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ kwega mũno, ndũkĩũĩ ndakĩrĩ na andũ angĩ no niĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Peter. I know that my father hated discrimination, and again he was very active in doing things properly to show
that even an African, although he's black or what, he can do exactly as what an European can do. Peter Muigai niwe wari irigithathi ria Kenyatta na thutha ucio magitanahirwo na mwana ungi wa muiretu mwaka-ini wa 1928 Margaret Wambui Kenyatta. Ciana ciao cieri matwikire andu mari igweta bururi-ini na ona magikinya ni kuhuruka maritwa mao mari manene o ta ritwa ria ithe Jomo Kenyatta. You could hear my father's name being mentioned in songs and dances which were danced by then, criticizing the missionary. One called Muthiregu, of which they used to say that Jomo or Johnston Kamau, he'll have a cup of tea with other natives. That's a kanywa chai native. That's to mean that he'll have the tea together with other natives, although he's in Britain. So his reputation was kept by those who knew what he was doing. Kuma ng'enda Kenyatta marina Wahu macokire guthamira itura-ini ria Gado mwena wa Dagoretti Corner thutha wa Kenyatta kuona wira wa guthoma mita cia mai na thirikari ya mukoroni. Muthungu uria wamwandikite John Cook niwe wacokire kumugaira mugunda wa thirikari mwena uyu kuria Kenyatta akeire mutumia wake wa mbere Wahu nyumba njeru. Guko nikuo Wahu maikaranirie na Kenyatta miaka-ini ya unini wao ya waka mucii na makiambiriria biacara kuria Kenyatta ari na gatuka kanini ga kwendia njohi nduru na akigura mwithikiri wake wa mbere. Guko no kuo marereire ciana ciao Margaret Wambui na Peter Muigai. Kenyatta acokire guthie Ngeretha kuria ageire mutumia wake wa keri uria wari muthungu na athire mwaka umwe thutha wa guciarwo kwa mwana wao wa keri Margaret Wambui. Riria Kenyatta athire Ngeretha niguo kihiko kiao na Wahu kiahanire ta kiathuka niamu niguo ageire mutumia wake wa keri uria ari muthungu etagwo Edna Clark. Na magitanahirwo na kana kao ga kahi magigeta Peter Magana. Tamakama Kenyatta ndendaga Wahu amurie athie Ngeretha gwika atia. Muthenya umwe mwaka-ini wa 1995 Wahu akiaria na ngatheti imwe ameririe atiriri riria oririe muthuriwe Kenyatta athie Ngeretha gwika atia, amwiririe atiriri macokio mama ma Kenyatta ndiwe we ukiri hau uguo mutumia wa thiku icio ngiacokeirio ungiugirie atia. Augirie atiriri Kenyatta, bare itu ni nene ku Kenya ndingiremwo ni kurora family yakwa nini ya mutumia na ciana ciakwa igiri. Ai uguo niguo kwahanikire. Kenyatta athire Ngeretha na kwamukira githomo kiria kiamuhotithirie gutongoria mito ya Akenya kwimathira wiathi kuma kuri Nyakeru. Kenyatta acoka Kenya ndathire guikara na Wahu Dagoretti, indi Wahu athire na mbere guikara kuu nginya riria ahurukire. Ndio gutiangiri kwega mundu ndukio ndakiri na andu angi no nie na mundu uyu gwitwo Peter. Tamakama Wahu ndatwikire first lady, Kenyatta atuika president wa mbere wa bururi uyu. Mundu uria watwikire first lady ni mundu gwitwo Ngina wa Muhuhu. Ni amu hindi iyo kihiko kia Wahu na Kenyatta kiari na mathina maingi na ndagiceraga na muthuriwe kaingi. Koguo uria wonekire muingi-ini ni Ngina na niwe andu mamenyire ta first lady wa bururi uyu. Uguo niguo gwathire ona mahikanitie ona ari mutumia wa mbere na kuria marumirire kihiko kia Mugikuyu. Na tondu
history ndĩrĩ yatwĩra mĩaka haca ya Kenyatta, no nĩtwĩragwo aciarĩtwo 1890s. Na hĩndĩ ĩrĩa moyanaga na mũndũ gwĩtwo Ngina wa Mũhũhũ, Ngina arĩ o mĩaka 18 na Kenyatta arĩ around 54 years. Yes. Thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe nĩguo Wahu onekire maitho-inĩ ma mũingĩ na agĩtiga gũthiĩ magongona-inĩ thingira-inĩ wa iregi. Wahu atuire itua rĩa gũikara o Dagoretti mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 5.5 nĩguo atũrire mĩaka yake yothe nginya rĩrĩa ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 110. Nyũmba ĩno ona matukũ-inĩ ma rĩu ĩkĩoneka ta ĩrĩ o ya kĩrĩu nĩyo Wahu atũraga. Gũkũ nĩkuo aikaranagia na awarĩ mwarĩ 7 kuma Mũtheru Joseph kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 1992 rĩrĩa amenyire kũrĩa awarĩ mwarĩ aya maikaraga gũtiarĩ na gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire ũkĩringithania na wĩra ũrĩa marutaga. And she said, no, sisters cannot stay in a rented house. She can give a place for them. And so that's why how we came from that place and we stayed in a house. Kwa makĩria ma mĩaka 10 awarĩ mwarĩ aya maikaranirie na Wahu Kenyatta na magĩtua itua rĩa kũmũtungatĩra o ũrĩa wothe angĩendire. Nyũmba ĩno ya rumu 9 yatuĩkire mũciĩ wa arĩ mwarĩ aya thengia ya gũkorwo warĩ mũciĩ wa mũtumia wa mbere wa president wa bũrũri ũyũ. Change anything, the way it was is what we left it. And this is the room for social. This was her bedroom. This was her bedroom and this is where she passed on. Wendo wa Wahu kũrĩ awarĩ mwarĩ aya nĩ sisters a kanitha wa Gatoreki wacũngĩrĩirie ye kũmatigĩra indo ciake nyingĩ arĩ hamwe na nyũmba yake ya kũrĩguo Dagoretti, na o kũu mũgũnda-inĩ ũcio wake wa ĩka 5 nĩgũkoragwo na kanitha wakirwo wa Gatoreki. Nĩamendete mũno makĩria. Arĩ mũndũ wa kanitha. Wahu arĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa kanitha wa Gatoreki Gado kũrĩa aũtigĩire indo ciake ciothe. Ona thengia wa Wahu gwakĩrwo nyũmba thaka ya gũikara na cia gũkomborithia nĩ mwarĩ wake kũrĩguo mwena wa Lavington. Ndathamire Dagoretti. Oigire okire kũu mũtumia mũnini na nokuo akenjerwo mbuĩ na agĩikarire kũu nginya rĩrĩa ahurũkire. Rũu nĩruo rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Wahu wa Kenyatta ũrĩa warĩ mũtumia wa mbere wa president wa mbere wa bũrũri ũyũ. Gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV, twĩre rũgano rũngĩ ũngĩenda kũmenya. Niĩ ngĩkũrehera njĩtagwo Triple M Favored. Director witũ agwĩtagwo Rosemary Jaing'we. Thengio mũno, ririkana gũ subscribe, ku like na ku share na Walumbu Town.